Ndundu ya Athuri ya Agikuyu guku bururini nimatabanirie Igongona ria waaki wa thingira wa Agikuyu, thingira uria rihũthĩkaga kurumbuiya maundu ma unduire na mitugo ya Agikuyu. Muikarĩri gĩtĩ wa Ndundu ĩno wa cira wa Kiago augĩte gĩtũmi kinene kĩa gwaka thingira ũyũ nĩ gũtigĩra rũrĩrĩ rwa Agikuyu nĩ rwagĩa na gĩikaro kĩa hamwe gĩa kũmathakĩrĩra kũrĩ athuri na atumia arĩa marĩ na ũmenyo makĩria wa unduire na mitugo ya Agikuyu. Twĩna ciana citũ na twacũthĩrĩria twaga gũcira ta rũrĩrĩ kana nyũmba ya mũmbi kũrĩ ũndũ ũmwe tũgatiga ciana citũ itarĩ handũ hega. Koguo athuri tũrĩ akenu nĩ kuona kĩwanja gĩkĩ na tũkarĩkanĩra tũke nakĩo tondũ ũmũthĩ tũgũkĩte kwambĩrĩria ũrĩa tũkwambĩrĩria gwaka mũthingi. Arũgamĩrĩri a Ndundu ĩno kuma kaunti itiganite nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ na kuga nĩ gũteithĩrĩria hanene harĩ gũcokanĩrĩria Agikuyu. Nĩ thingira mwega mũno Gikuyu gitu tondũ nĩ rũĩ tũracokia mũkaro, tondũ nĩ kuo anake marĩũkaga gũtarĩrwo ona airĩtu. Nĩ ũndũ mathingira nĩ mathirire tene na rũru nĩ rwathirire, rũrĩa twarĩithagio ũgatinda ũkĩrĩithia na athuri wĩ kahĩĩ ũgataragwo mũno, ũkerwo ngware ndĩũragagĩrwo nja na mahĩtia mothe ũkoni ũrĩa ũtangĩka ũru. Rĩu mathingira nĩ magire tondũ ũhoro harĩ ũrĩ nĩ haha. Mũiko wothe gũti mũiko waciragĩra kwa mũtimia, mũthuri wothe mũiko nĩ akona thingira wake ũrĩa athiaga gũcirĩra, no nĩguo thingira witũ wa Agikuyu wa gũciragĩra maũndũ maitũ mothe ma rũrĩrĩ rwothe rwa Agikuyu harĩa rwarũma. Waki wa thingira ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 20, no tanyĩtwo kũrĩka kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, athuri aya makiuga mĩtaratara yothe nĩ mĩharĩrĩku ya kũũkinyanĩria. Nĩgetha handũ harĩa tũrĩcemanagia ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ na harĩa tũngĩcemania na ndũrĩrĩ iria ingĩ tũcire tondũ bũrũri ũyũ no mũhaka tũmenye ũrĩa ũgũikara. Oho nĩ morĩtie Agikuyu kuma ituri ciothe bũrũri-inĩ kũnyitanĩra harĩ waki wa thingira ũyũ nĩguo gũcokia riri ũndũire hamwe na mitugo ya Agikuyu. Na nĩkĩo iguaga mũgĩkũyũ akiuga ndarĩ bũrũri ũngĩ ũyũ tiga Kenya, na nĩgetha akorwo arĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no agĩire ndũgũ na kabira icio ingĩ ciothe, ndũrĩrĩ icio ingĩ ciothe no mũhaka tũikaranie nacio. Na ikĩo twenda gũkinyia ikinya rĩa mũthamaki tuthiĩ tũkĩagĩa ndũgũ na andũ arĩa angĩ othe nĩgetha andũ aitũ magunĩke harĩa mũndũ arĩ atige kuuga ena guoya atĩ nĩ agũingatwo rũciũ. Gũkĩrĩ ũguo athuri a maugite nĩ marakuruhania athuri a Ndundu cia ndũrĩrĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũcenjania ũndũire na mitugo ya ndũrĩrĩ ici, muoroto mũnene arĩ kũgacĩria thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ. Agikuyu augire ita rĩtarĩ Ndundu rĩũragagwo na njogu memwe, na nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa Ndundu ya athuri a Agikuyu gũkũ bũrũri-inĩ gũka na rĩciria ta rĩrĩ rĩa gũthondeka nyũmba handũ haha harĩa Agikuyu marĩtũnganaga nĩguo kũrũmbũiya o ũndũ ũmwe na kũnyagia ũndũire wa Agikuyu gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ruaka kaunti-ini ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.